ete kuma oira andu makiuga muthuri uyu ni mamwetereire tu na nire njong'oa thiini wa tabarira ya Kiririmbi. Jabaira ciuria ni nyingi muno koguo CS ciuria tukuingira thiini wa andu karibu sana CS. Asante sana Muthuriti Moses Kuria gucia nowe waziri wa mbere guka thiini wa Kiririmbi. Karibu sana. Asante sana ngatika ni ndo horo ucio andu mugeithie na ngeithie erori othe inoro Kiririmbi. Kiririmbi ni kiokuga ndio kusema watitako natira kule Kakamega kuruta Ucinyaru tuma na Harambe kuu tuna muru wetu Musalia Mudavadi na Wetangula na majority eri Icung'wa na muru wetu Alon Cheruiyot tukirezi bia cia makanitha 30 na kamutiro kau kule kugendo na gakingira au gutu no nginya ndume maje gwithomithia kaundu kau kuko kura Cinyaru kamwe na Musalia na majority eri na ke muru naguo murata waku ndinyo na ke ndota tinda nane ndirima nandi o makanitha maingi makunyitithania akaruga untura thoma we mundu athia agathoma kaundu atoi kuya kaundu kau nituka thomithia andu guku gwitu ugakora kwina kanitha wa Gathoreki manyitanite na PCA na ICK mako kimwe tweka Harambe mwe tutiretira tugithie muno na ino ingi magakigana na kanyamu ndinatiga cia tangatho no ngwiciria ni makiona kanyamu kega na hena andu maroria atiriri kai muragitana ha ona kuja na deputy president ya Kimotha mutina kimutwara well no yona Kakamega no Kenya no thaya no Kenya na ibuku ria Ngai riugite wira ni muingi arutia wira menako ni ru no nginya kombaniro kundu guothe ni haroka mwario twaigua kahitukio ati itakuroneka kwina bata wa kirima ati muraririkania riu fahe bata wa inywe kunyitana na twakigua tukoria atiriri kai kwina threat tondu kwina calling kuma hindi aria murari kuria kwa muthoni wa kirima tukiwa mukiuga mo agikuyu manyitane andu akirima manyitane na muthi gospel no yathie na mbere turia tene muikara mweri mwaka mugima mwaka guo horo wa unity kai CS kwina threat muratuika unite against what no na kutuma makuga manyitane baruwe manyitane na wiki gira ndai ko na ndi makiwa manyitane ruga ndo magamba maba kunyitana na nyumba magacoka makanyitana Githaku magacoka makanyitana Muhiriga magacoka makanyitana ruriri magacoka makanyitana bururi no gugithia thii othe kugo gutu mahitia atiri mahitia ona nyuma na jega mwikara mucokanire mwitu jega asante na ni ngatho nyingi muno CS ni tukoretwo tukiona ugithie muno ukiruguria maundu kundu kuingi na andu makorwo makiuria muthuri tukoragia na kio muthi uhurire ajira na uria CS atiriri ni turona akiruguria kundu kuingi arathie maundu maya ni mekunyita kana ni kuruguria wehereire ni meguikara mufango wa ndaruguria wa nyamu cireto aggregation and industrial parks abere mufango wa bata muno turuthi twita thirikari ya Kenya Kwanza tugetha kura ni twirire andu ni tukahata guka maundu marahota kuwa ogone ni mawira mararuta makurima ni maramaguna mena kuguni kureo kukona maciaro maingi kana product nyingi turakuria gwitu cihota nginya gukinya thoko ogone avocado hari 10 no igire cikinyaga thoko iembe no rimwe tu rima mugura rikinyaga thoko mama ngini kula moragira nikio turathondeka aggregation park na industrial park o county ciothe 47 nigetha products citu cigathi handu hamwe aria maguraga indo cia gutwara kuja magoka makagura uguo tugacoka tweka value addition value addition nigetha nginya riri kuraga kana kire gikuraga ona ke weka huthika kego mu kwa muyano ndari muthenya wa Jumatatu kule mwana wa Laikipia na kule Laikipia tureka mathabu tuna ng'ombe imwe joa ile cikothondeka ngothi ng'ombe imwe no irute iratu 20 na iratu cia nyamuga iratu ta citu kiratu kiega kia 5,000 gucoka na rugongo tona ng'ombe imwe no ihote kurehe 100,000 cia ngothi cia iratu cia misifi cia bag cia tubia itu
utagutara nyama no muthi indo icio te kura ciuragira turatara tona county ya Laikipia tureka mathabu na gavana Joshua Irungu turona county yo o mweri ni rithukumaga bilioni 3 kuma hari iratu icio kuma na industrial park yo turathondeka uguo utagutara nyama riu bilia umuthi ni kura cirorera guti mundu cirakinyira koguo ni project ina umithio mwingi muno kuri andu ingi muno na kira makia jenga ni ati o kuria ndathie ndakora o county kanyamu karia itugutire mundu akiumbiro ndi ngai akiroho thino na mahitia ndathie ndakora bagi o icio nitwaragia kwa Joshua Irungu ri ndathie kuria cia ya Korengo ndakora ciratu cia ociri ma wetha makini ngothi ya thamaki ngima imagine ikiratu kia bata muno na already marathondeka na kaundu kao kanini we ona gatari kaundu kanene muno ugathie kuria kungi gakora ta kundu ndari kundu gwetagwo Migori andu acio ni magukuria kindu gwetagwo sunflower na magukuria kindu gwetagwo palm oil tutiga kuria maguta kuma nanja ndeka mathabu ngona o mwaka turiaga maguta ma kuruga kuma nanja ma bilioni 150 no ruto igala cio turarehe na aggregation ukakora maundu mau mothe mbia icio nitukuhonokia nigetha nginya ndora itige gukomerera ciringi itu riu rucio ndakemberirie ngira unji kuria kuruta Busia ngumau Busia tugithie na President William Ruto tugithie kuruta kwa Nyamira tugithie nake kuruta kwa Bungoma tugithie nake kuruta kwa Kakamega kuma hau ngithie kuruta kwa Trans Nzoia turoka kuria kwa Joshua Irungu kuria Laikipia ndathie Migori ndathie Githii ndathie kundu gugwitwo Siaya kwa James Orengo na rucio rugukeka koro Mombatha o tukirugoria njokethie muthenya wa gatatu thie kuria Kajiado kwa Lengu na muthenya wa kana thie kuria kwa mundu gwitwo kuria Naroko na ni uhoro tureka Kenya yothe guti kundu na kumwe gugutigwo na thutha nyingĩ cio irugũragio ogakora ni kwarugurio kiundu kinene muno gioka kiarehe andu macokanira muno no thutha wa mwaka umwe tugicoka hori no twire thutha wa mwaka umwe CS Moses Kuria ati thutha wa mwaka umwe tugicoka iganda ici waruguria industrial parks ici waruguria ni tugacikora irugamite tiga kurugama kagugerera hau thutha wa mwaka umwe ugakoraga industrial park ire ina ndore nini muno yandikeke wira ndu 5,000 ire ina ndore nini muno hekuru kumwe turathi twakora nginya ndu 20 ngirithate na kuru kugiturathi gwetwekera nyamu nene makiria citagwo special economic zone igitwekera nyamu cia export processing zone ndo indo cia na kuria ta America na kuria kungi koguo to gukora cirugamite to kinyomba to mahiga tureka magati maguru ma mahiga ti kifegeri turathondeka ni uhoro wa andu mandikwo wira na ni uhoro wa kanyamu kau karaima mugunda thigino ya andu aitu ihote kugena kiguni na nigetha economy no ihote gukira ringi tutira tukiaria uhoro wa mathiri tukaja kuhoria uhoro wa exchange rate tukaja kuhoria uhoro wa inflation na maundu mangi icio ni ndamwe citagwo symptom ti icio tugo murimu wa Kenya ni tondu wa mbere ni twatigire kurehe maundu ma guciarithania maundu ma iganda maundu ma kuonjoria maundu maria mararehe mbeca muko wa keri ona ria twacirehe ndio akarata policy yetagwo Session Paper number 10 ya 1965 ili aigire tukulukule guhota kukubithia maundu maria mega ni handu ni gacekereri kanini rwakora ithu ugone gwitu thini wa gitaro gya takati nginya mundu Migori no yorariaga nginya mundu Garissa no yorariaga na riu wakwa ndandura uthii na kugu kwendu manjira urathira ugithii na kugu reke ngwire umuthi u eturithi tu ya no ithu bururi mugimo kore tororete iguru ni ndela murigo ugayanu onake mundu wa Murang'a ndari mundu wa Mombatha mundu wa Meru ri onake ndari mundu wa Siaya ithu othe ri tuthii mugunda ugiaga tuge nyeni uria ungi na ngima uria ungi go uria ungi na kibiriti turuge ithu othe turu bururi wa gitwikire ati andu aria nini mugikuyu maigana ona Mumiru Mwembu no ithu turorete iguru turi tuhote kuhunia mundu othe na guthukumira mundu othe nikyo ndaiga nyamu ici turenda goka Kenya yothe nigetha oga sehemu gothe ga Kenya kahote gucangia na gakorwo thiini wa nyungu ino ya bururi he kindu mundu araikia takegorie kiria kia fitina ndaigwa gweta rio Laikipia wa gweta iro mot Kenya icio ingi ciothe ndaigwa tari matura ma Azimio na moigire atiriri mukuruta wira na aria ma muthuri kuroka atia mundu witu nginya Kiambu ndiraigua uthiete kuruguria Nyeri gwitu Murang'a the 10 counties ati no Laikipia
riu ndaigua wagweta wauga rucio gathii oiga ugathi Mombasa coke Kajiado urathi ko ine ke tondu kuu niku mugaga niku koimire 47%. Katuga tiriri wa mbere uhoro wa program ino wa mbere ndakwira program ino irateithia nginya andu itu ona ikona kuja ucio no wa mbere tondu ndari kurugwetwo Migori na twathondeka center ya dhahabu tondu kukwira dhahabu nyingi muno irathire kura na njenga no aigua riu reke ngwire yo bangi ngati ndamenya ndamenya andu akura kwa nyukieni ri kirika nio magakoro kuguo mugikuyu no gwetha kindu gitagwo wari wadanduku gitagwo miaramano miaramano nyamu ya ku Migori ke gwire ikirika uguo andu megwena gathabu ke uguo kana jo uguo okuona andu maima kuguo Kiambu maimenyere mathie kuria kugi koguo bururi witu wakuria kuma kundu guothe mundu wa mbere iguteithia mundu ria wikio na ni mukio andu tumuni andu akio. That is number 1. Number 2 ndakwira gutiri kundu na kumwe ona kuita ruguritie tarukire nyaga mathite na mbere muno ndiraruria wageta kuruguria reka ndi tondu ni ndathi haria gavana njita he gavana Kenya Kwanza matiragweta tiga Irungu gavana maingia Kenya Kwanza ni maraigua tai mundu ria mathurire makimwe kura cia president wa uthi gwikatia wagete kumetereire cio ke Irungu ne president wa meru he mundu mathia na kitwa pay grade wa koro county mone above my we nduraigana wa koro above my pay grade no akinya no wega pataro no wira wikiatia urutu no dinama taru county ya mundu wito gavana wa iguru ona go ndiruguritie na guhoka muno wa buri no ali kona kamweke athie kutikana ne president yake no kweka banagi matareka ati marajira ithuiri ona tutireka atia tutiramaidi koguo ri why si Azimio ndio kana ndacokera muno mbugo itondu Azimio ri Azimio itondu ciothe wagweta tiga Joshua Irungu dio ino ni ndona tai kuringana unege kiriki uri marakuwa na njira nene muno na kegure ndiritu out of 47 counties ya Kenya county 32 stiri cio na kiganda na kimwe kia muthemba ona kiasidiria gutiri kiraruma ona giathuiti giathere mede gutiri kioneka 32 out of 47 counties ni ona ndakirio gurudia minister ndakia ito survive tete abuduni wa bururi uyu 32 ginya county ta Tharaka Nithi county te ndari ara ikipie mai na kiganda kimwe getagwo Mount X na Nyuki Town county ta ya Nyandarua utonga komete ku Midlands ni akuire wakora county gutiri mona kiganda tukuma hedi ya wiathi kumarathe yobiru mathiri mona kiganda roro gociria county cia Azimio marona tari ngai wa orekirie ate orokire na ru ona yage gociria na matikira ruto no wa mbere ya ruta milioni 250 tatuire kurathia atia gatagati tondu ici ngucie mugucoka mucitigire county tatuire kurathia atia wa mbere gavana akaruta 250 million mena kaunta sebre yake na nito na president okongera yake 250 hali icio tugera kaunti emwe procurement kana gwetha mundu kuruta iro cio ogetho ni mundu gitwa gavana na county governor maleka atenda makapo kama kadehera contract ni uyu tunani tuna gavana tukanyitene tuweka kindu kwa supervision tukaye supervise gavana tuka supervise wira ugathi yarika ndigacokerio the national government dina parastato ya kweta Kenya Development Corporation ni wetagwo ICDC ile ya matu ya matu mai iyo ni egoka economy etali landlord ya kugiria ndoko uguo turaba gwaka handu ha eka 10 no gutire kaunti ta hete eka 50 age 60 ogonza kura kwa nyurwale ngabona mutai wa kahirania hete kare kalisheni eka igana ria 20 kogu ici giciguthieko ici ngiru twambiria ha turu farani ya hinguka mai ne moka thitimani yoka na igana cia mbere ni cia katia ni cia ba kuingira riu ni ngiru anderi tuna ori maoka mai katia makaigona manengero handu kuna handu tuna njega tukiuga riu togu wagweta tukora kuhingura kiganda kia iratu the weda 47 no kajuria guku niki kiumaga guku niki gutiri handu turathi tutari na study ya kindu kiyothe kingiuma 47 togure kalation na to waro yo farm kule mwana wa Kiambu kwa turahingura kana to wale heta gopika haria mwana wako wa keno
kũrĩa kĩrĩa kana tũkarĩa sakana kwa gavana wa igũrũ kana kũrĩa gwĩtagwo Rũire kũrĩa Meru Kenya yothe o harĩa wenda harĩa nĩho ndĩrenda mũgũnda ngake kĩganda ũgathiĩ wakora hau ũguo gĩakorwo na mbeca cia gwĩka atĩ cia kwambĩrĩria wĩra ũcio acio o Kenya Development Corporation ndutaga wĩra nginya wa kũhe andũ mbeca cia mwena wa iganda tũgakwĩra mbia nĩcio ya interest cigana interest cia single digit interest cithĩte igũrũ mũno nĩ single digit ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kũnengera mbia nĩgetha mũndũ ũcio ahote gwĩka atĩa kũrehe kĩganda na to ũguo wĩona ũkaigua nyotete macini yakwa rĩngĩ nĩ hasara ũguo wa kuma kũrĩa mwena wa arĩa moragia ũhoro wao arĩa moragia ũhoro wao ũcio nake agwĩka atĩa ona security angĩnengerana ũcio nake kanyamũ angĩcuria ũcio nake rĩ o ithuĩ tukagũra macini tũreta common user facility tuge hihi kwĩna thukuru hau ũguo ĩgwĩtwo thukuru ya Kĩrangari tuge hau ũguo Kiambu mũndũ haha wa Ngigĩ agathiĩ Kĩrangari akahe order ya kũrehe mũtu agaka macini-inĩ citũ tũrĩa tũgũrĩte tũkamũkombora agakomborithia akarĩha kanyamũ kanini agagĩthĩĩrwo mũtu wake agathiĩ hangĩ akarĩha kanyamũ kanini akoherwo wega ageta mũtu ĩni agatwara akarĩhwo wakorwo nĩkĩo hau thĩna ũkĩte atĩ kuma wĩyathi twaria ũhoro wa kũ-export twaragia ũhoro andũ arĩa anene makũhota twaria ũhoro wa iganda twaragia ũhoro andũ arĩa anene inake mũndũ ũyũ ũngĩ harĩa ũguo acora wa kawaida agakiumĩrĩra kũ acio no nĩo ndĩrenda twambe tũnyite tũkũranie ũrĩa mũnene agoka tũkamũgaĩra hake kwenda kũikaria ũyũ ũngĩ nake agoka no ũhoro ũcio ũrutwo Kenya yothe nĩgetha kaikonomi gakagokĩrĩria kakangĩgagokĩra wakamũiria ũhingĩte maitho-rĩ ũgakora Kenya nĩ yanjia gwĩka atĩa gũcoka na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ ũcio ingĩambia mũhuko-rĩ ona mũtũrĩre ngarama ĩngĩthiĩ igũrũ-rĩ nĩ arĩigua ruo kweri development wa bara hapana bara ni development no nĩ kũrĩ tofauti ya development na economy na kuma tene kuma kĩambĩrĩria harĩa maũndũ twataraigire makinya twaragia ũhoro wa development tũgaconfuse development na economy nĩ kũhorania kwa mbeca bara ĩika development nĩ kĩrĩ njega philosophy of money yes bara kĩrĩ njega development kĩrĩ njega maũndũ mangĩ makĩrĩ mega no megũtirĩ mũndũ gũthiĩ oe bara ekĩre thaburia akarangĩre ciana no kũmbia cingĩũmbia ũgambĩra ũguo ndenda twambe tũingĩrie na Arua na no ari ũhoro wa economy tũgĩcokereria nĩ tũkũhutia cia economy na tũrania atĩrĩrĩ andũ marauga gũtirĩ kĩbeti matiraigua mbeca mũhuko gwa kahinda gaka wonjoria ũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩha twĩta bũrũri andũ aingĩ nĩ mararĩra mũno makauga maguta kĩ no nĩ ũgũtwĩra atũire twenja marima icio nĩ tũgũciarĩria tũgĩcokereria nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ inyuothe mũratũtũmĩra ciũria cianyu tũkũgeria gũthoma iria tũngĩhota twĩkĩrie coke kahinda atarĩ kũnene ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno njamba wĩra ũngĩcigeragĩra haha hena andũ mauga atĩrĩrĩ atĩ tweta andũ rĩ magatwĩraga ta ndagĩka ĩmwe Moses kũrĩa mũthomo wathomeire kũ na kĩũria kĩega tondũ andũ monaga itathomire andũ monaga tondũ itherũ tathire cukuru ndathomire thukuru tagwo Gĩthũya primary school kũrĩa Gatũndũ gacoka hea nĩ wa before ndikĩrĩ wa CBC koguo ngĩthiĩ nyamũ ĩtagwo O levels thukuru ĩtagwo Itũũra high school thoma na mbere Gĩthaya ĩtwathoma na mbere Gĩthaya na noguo njagũ na hĩndĩ ĩyo gacoka ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Thika high school ngĩhĩtũka ngĩthiĩ University of Nairobi ngĩthoma nyamũ ĩtagwo BCom ihinda rĩa BCom ĩtagwo BCom ya tene koguo nĩ wahĩtia form 6 ũrahĩtia form 6 nĩwahĩtia form 6 nĩ kũrĩa ndĩte wega kona hĩndĩ twakorwo tũrĩ andũ 400 peke yake University ya Nairobi University ya Nairobi course ĩyo ya gwĩka BCom ngĩcoka ngĩgĩthiĩ ngĩruta mawĩra maingĩ tofauti ma bengi gũkũ mũrĩmo na kũrĩa kũngĩ ngĩcoka thikũ ndakĩgĩire maũndũ ma ũtongoria yes he mũthuri watũria atĩrĩrĩ aggregation yo wagweta tondũ ngwĩciria kuo hĩndĩ ĩrĩa industrial estates ICDC IDB iria ciothe aroria atĩrĩrĩ ciabĩrire
akauga ati waya gukorwo na CS Moses Kuria no kuhura mai na ndere ati ikugwa hihi otora icio cia gweta no maundu mothe maringanaga na utongoria uria wiku na ni kwire ndiritu undu mwakagia ithui maundu maya mothe gutire kindu twambiriria ni gukora twakora ni athuri acio a matua mai na Stanley Muga wa Githunguri mambiriria mwico cia ICDC Kenya Industrial Estate murumira mothe mangihota gukiria bururi witu ni meciria mari maithe maitu ma founding fathers a Jomo ahindi ono taru nyamu ya ndagwita ya ICKDC ni wetagwo ICDC ni akuma mwaka wa 1965 kona 1965 rugero wa kurehe indo ta KNTC rohoro wa bidhaa wa wonjoria 1966 kona meciria mandu acio mari kurene muno na hiyo ni thini wa ministry yakwa nyambite kurora honge icio ciambitio ni aria mari ho mbere itu ngamba ngaciukiria na ngacihe hinya na ngacoka ngaciethera mbia na kuja ni tondu kioneki kiu kiari iguru muno umuthi ugu ndungitekia ati maundu mothe ndiragweta ngumariukia na institution ya thoreko 1965 no agatagati-ini ni wagithire cikihana ta cikuhererekera no tondu nguria twina guo ihinda riri ni rorete kona honge icio ni honge cikota guteithia bururi na cihote kundeithia maundu maingi muno hena mundu roria atiriri maundu macio othe wagweta ri maroneka me revolutionary ituku ni briefaga your seniors your principals tondu hena andu marauga atirira kuria ni kuya kare yaka ege uteti ni undu wa nduko iroka well no kota kuruta program zeyo kwalita kire ya thirikari yothe na ti bank account yako ira kama maundu mothe ni bia cia thirikari kawicire urakona katawe na ngoro muno hari uhoro uyu turetugira turelu 20 ma minister muruge ngithi na ngoro nayo no horo wa kana gwera tukithairire ngora ne kiorona katoe na ngoro kirari ange tukwete no mareka la kana kwa ndio tone nyumba cia mohoro no njira cia mare kirio ugu no mundu akirio njira ciake no ni he wira ule wakwa ndiraruta ni ndirenda muno gukua andu a Kenya tuthiere gwetulura hamwe turukira revolution wa gweta ile ya fatarino muno ni yake ya meciria nigetha andu manyite gukuiko gukuukiro ni maundu ni akwa he bata ni ndona he bata muno mundu mothe direka ngathie nguite andu a bururi wa Kenya nigetha ona kungiria na uritu hau uguo ri wathi wa maririra andu itukiririai andu itukai ona makamenya rucio ni ukira ki ukira umuthi na kiu ndati ndacokera uriki oro wa ukia mbeca muko ora andu itu mone wira ucio ni undu tukota kuikira kwi maundu mangi tutari na control namo kwi maundu tutari control namo no uyu wa guikia andu mbeca muhuko uyu wa kuhe andu mawira tungirega ni kurega tekeguria wauga atire no athomeire o levels o level ka mbere ya level na ne joy ndiwe ka karo ni gutuhe mbica iyo ndiwe ka ni uroni itondu wira ucio wakurauga ni uhoro yigie empowerment gwikira ciringi muhuko ni uronire mbeu njithi ina paramilitary training mathite kuria Bakasi Garrison ngiri mugwanja maira maigana magana matatu maithano marenda andu ciana tu andu magana matatu maithano katukuri kiuri kiu niguo tukuri muthu tukuria ciuri cia vitina tondu tutigikuonaga no twakuona muthu na ithu tukunyita haria ega riu jenga andu makoria atiriri one ni muramenyaga andu acio mekuota thirikari two maraumire ku acio magana matatu maithano ri ni marakioirwo aya magana matatu ngiri ithathatu na magana ke kindu magana ngiri ithathatu magana matandatu mari kindu ri ni muramenyire kuria marathire na riri kungigia kiundu gikunyitithania mbeu ino njithi ri CS ri tondu weri uri mundu wa andu etuguo undu ucio ndu urathinia thirikari bakti wecokeria kiuria giaku kira tuma ndakwenda ndaria ndecokeria wecokeria fada mwenye kiuria ni we mwene aja no we tuno ajuria atiriri ndiritu kira tuma nyonoke ndina ngoro ya horo cio muno tigiru kigeni andu acio tuli ni time bomb ni bomb kuko ni mo appreciate it is a time bomb na gutiri kidu ona president witu Ruto na munini wake mena fatala ke tohoro wa mawira maciana citu gutiri kidu mena fatala ko maciana citu no murigoci munene muno ni ukomeire ati kuma Vanga ginya Garissa kuma mwingi ginya Kakamega
ni ndeciria ati bũrũri ũyũ andũ acio othe me mũciĩ matingĩiganĩra jeshi othe matingĩiganĩra borithi othe no nginya tuĩke kĩũndũ kĩerũ gĩtama kĩerũ gĩtarĩ kĩroneka na nĩ ũhoro wĩna agency nĩ emergency. It's a national crisis. Ohoro wa andũ aitũ kwaga mawĩra, andũ amwe nĩ gũthoma marathoma makarĩkia thukuru gũtirĩ na mawĩra. Nakĩo nĩ ndĩrĩga atĩrĩrĩ hakwa, angĩkorwo mũthĩ niĩ kũruta wĩra na hinya nĩ gũgũteithia andũ ti magana matatũ arĩa ũratangĩtitano nikoja mwaka wa mbere nyambe nginya milioni kĩ nyambe nginya milioni ĩmwe rĩ na malengo mekinya na maũndũ mau ndĩreka njigua andũ milioni ĩmwe matarai na wĩra mena wĩra nĩ ũndũ wakwa ona ngo ti ũndũ wa thirikari itũ gagĩthurwo rĩ na malengo akĩona Ngai na maitho. Katurie cia thogora wa mũtũrĩre tondũ tũtingĩhũrĩra acio othe maraumĩte harĩa tuonio marokĩte o mũndũ agĩcerithia wega wake mũndũ akĩgeria gũcaria handũ angĩnyitĩrĩra thogora wa mũtũrĩre gwa kahinda gaka ũgakorwo ũthiĩte igũrũ mũno koguo ona wonjoria naguo kwa andũ aingĩ harĩa makinyĩte makaigua ona mabiacara ici kaba tũtiganĩte nacio mwena mũtaratara ũrĩkũ mweta thirikari gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩaigua mbeca mũhuko wake. Wa mbere tiga mbeca mũhuko wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩbata mũno harĩ thirikari yothe kũhũnia andũ aitũ na indo ciagĩa goro andũ mena ng'aragu andũ mena kĩndũ gĩa kũrĩa at least mũrigo ũcio ndũkorwo wĩ mũnene mũno na nĩwonire harĩa tũraimĩte kũringana na kiangazi kĩrĩa tũrakorete kĩrarĩ kuo wakora nginya andũ matiragethete na gũtirarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa wĩra mũritũ mũno atĩ kuma rĩrĩa twathurwo last year rĩu rĩtiganĩ haha mbura ĩrakiurire tũrahorera andũ maranjia kuona kanyamũ ga kũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩtwaruta ũraigua tũkĩheana relief kagwa mũnene wa bũrũri mũno ũyũ nginya mũnini mamĩnĩsta tũmena tofauti ũguo kũhe andũ relief food andũ matarĩ meherwo relief food koguo ũhoro ũcio wa mbere wa kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ũndũ wĩna bata mũno rĩrĩa tũingĩrire thirikari tũkiuga kĩndũ kĩa mbere atĩrĩrĩ tũkabataranagia maũndũ maya mangĩ andũ mena kĩ kanyamũ ga kũrĩa tũgĩthiĩ tũkĩrehe fertilizer tũgĩcoka fertilizer tũkĩingĩra thirikari andũ magũra ciringi 7,000 tukiuga rĩu handũ ha magũra 7,000 rĩ to subsidize production iyo makigũra 3,500 season ya mbere ya mbura yuraga kuma mweri wena nginya mweri wa 6 makonia milioni 4 so far ma fertilizer na hau mbere matirakinyagia andũ 50,000 arĩa marahayagwo fertilizer andũ maratũramahe fertilizer na tũramahe fertilizer tene mariga marenda fertilizer ya ĩtagwo DAP so tũramera thirikari nĩwe menyaga rĩmwe gũkĩra andũ he ũndũ ũyũ president agĩtwĩra aca tigana nyamũ ĩtagwo DAP tũhe andũ fertilizer gwĩtwo NPK andũ ũguo rĩ makĩnugunaga rĩ maraka NPK ũmũthĩ ũyũ andũ marathiĩ makehũra selfie mbembe-inĩ ciao kwĩna magetha niĩ ngamba gacokeria Ngai ngatho tũkĩonagia marĩa mangĩrĩ at least twĩna kĩ twĩna magetha na kuma tene consumption itũ twĩta bũrũri tũrĩaga makonia milioni 40 ma mbembe ũmũthĩ kĩmera gĩkĩ tũragetha rĩu ũguo Kenya tũkũgetha makonia milioni 61 61 million bags nĩ ũndũ wa wĩra ũcio itatua mũndũ agatua kona niĩ ndarora mbere ndamenya harĩa mbere tũrete tikĩ tihega na ile hore ti atũ tũrarehe maũndũ mau kwĩna thayũ no tũragĩkirio mahiga na kĩ maũndũ maingĩ manegene maandamano na kĩ no tũkiuga tũkorwo twĩ focus na tũikare on that cause tondũ wa mbere ithuĩ tũhetwo wĩra wa na ithini nĩ andũ a Kenya gwĩka atĩa akũrehe agũtongoria maũndũ andũ na kũmonia njĩra yagĩrĩire koguo rĩu garama ya mũtũrĩre in terms ya mũrĩmi ĩrambereka atĩa ĩragũagũa irio ciothe ũgakora mũcere nĩ ũgũagũĩte maguta ma kũruga mathiĩte by 40% mũtu nĩ wanjĩte kũharũrũka watũtakethete na rĩu nĩ ũkũharũrũka thĩ makĩria olĩ tũrĩkia mwĩka maũndũ mothe rĩ twanjia gũthoitha ĩtagwo rap of honor rĩu twahotana rĩ mau maguta namo yothe betũrũ nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩkũrĩa gatagatĩ ka Russia na andũ magwĩtwo Ukraine nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutaga maguta metagwo OPEC mũthenya wa iyo andũ a Russia maraigire nĩ maban na Russia nĩyo producer maguta kuota ya thĩ yothe ũngĩona ngari nyabara gũkũ ĩmwe nĩ maguta nĩ ma Russia igĩrĩ nĩ cia Saudi Arabia ĩyo ĩngĩ ĩmwe rĩu nĩ ya kũharĩra gũkũ na kũngĩ guothe
ni makiobia na indo ciao ni ndathiũrũka Kenya ndaithatĩrĩrĩ kai tũgũgĩtũra andũ aya tũkĩmarorete igũrũ atĩ rĩu no marĩka atĩ au no marĩ ngĩrakiugire ona mũndũ agĩkorwo na hake na hau kĩeni ũngĩigua handũ na gathimarĩ tũnengere na ithuĩ tũgĩteithie nako tondũ wa rĩrĩ aya tũũ nĩ mobia na mao rĩ Tanzania South Africa thaa ici nĩ 250 Faraja nĩ 300 ciringi lita kũrĩa Britain nĩ ciringi 400 na nĩkĩo nĩndaigire tofauti ya mũndũ wa Kenya na wa Faraja nĩkĩ how come thĩinĩ wa kũrĩa United Kingdom nĩ 400 matirĩ na maandamano why Hayo maroka Tanzania no 165 well nenda kuona mũndũ ũcio araba atĩ akoya agateng'era kũrĩa akagũra agacoka tondũ 165 tikĩiganĩtio ũthiĩ ũgũre kũu ũkĩgĩa atĩ at running cost no 115 kamena maguta mao magire Tanzania magire maguta mao matire maguta mao mũndũ maya marumagira mawatho ma economics ni economics ti guesswork ti guesswork ti diru no ya government to government motonyire no diru ya government to government andu matianyitire ni yake tene nigetha tugure maguta dola cigathie o hela kugura meri ĩmwe dola cigathie riu nigetha tuhote gucokanĩria dola G2G yokire kwamba kuga kwamba cokanĩrie dola nigetha tukota kugura maguta na ciringi nigetha economy ciringi ndĩkagwĩka atĩa kuhinyĩrĩrio mũno nĩ dola na tigane G2G no warthi no horo cio well then as a trade well and also because no ginya ndakirute mwena ucio wa arabu acio kore Dubai na no ndikiaragia ruga one ndagithia rimwe na ciru ngakimutagurira kiarabu nigetha kore kuhenio nigetha kai kuhenio gakoria gugu ngakimwira kehenio uria kehenio but ndagwira tikane G2G umuthi ciringi ingire wanite no ire mũndũ tondũ nĩ ũraugire rĩ na nĩ ũĩ were nĩ ũgwetaga andũ ona magĩkũhũraga makanyita koguo no ire Kenya atĩ maguta nĩ mekinya 260 well heno hoteku ningĩhoya moke 120 no kuna possibility ya kinya 260 no na possibility moke 260 when maybe this year well rata maguta mara tukunywa mweri wa 10 rĩ turete mweri wa 10 no magũrirwo mweri wa 8 koguo bei nĩ ĩkaine na ula mena kale ena 10 on top tukiui tukigurire atakire guesswork koguo meuka 222 au uguo tara 10 kuma wajaji 10 haya mweri wa 10 no mweri turagurire mweri uyu koguo bei nĩ ĩkaine koguo ti Ronano ndio tumecire gĩtirĩrĩ mheshimiwa agolo nano katuragithii ku tutigieterere na iti mweri 14 260 no thei mweri 14 tutire uga 222 232 haya tume hau thina wakwa ni guthoma muno tondu uri unyua maguta maingĩ muno thĩinĩ wa thĩ ni mũndũ gwĩtwo mu America kũrorete nyamũ ĩtagwo winter ni hore ko ni baba to garano kao na ni mega kiria matumagira maguta kuhiria me yuagia ta nyama choma ya ta ni oven ya America migara oven cia ndume mbo nyumba ciao cika ciehio iko ci ciothe tukuthi muluma kanja indio siku toma guta mama kujuia makumayuia kwa na shortage the demand ya thiothe haya sura nyamure to bricks muno gweto China na muidiari acio ni ahuthiri consumer maguta na geracia muno yonge na mu Saudi ni igirite thini wake wa hau rura Saudi na Russia ri makabakana tiri ndo andu ino itu yake amagike kia mutheru bricks ri reke twambe twenderie ki twenderie aruna ya no maba kunengera Musaina na muhidi maba kumonengera maguta inyuere muterere mutako others mwabe mutere horo others ndiri tunaliko na storage yake yakuheana uganda andu mandike na maige hau na iko na kaundu kega yakuheana na iko ni ndi mu thirikari na ndi minister wa thirikari
uganda ndo mumemekia taitwe Nidi mundu wa thirikari nidi mundu wa thirikari cabinet minister urigieta ni maguta moke wa ndundi no ri nigetha no na utara de sociedad ya moreta wa yatea anesthesia yako gani nitiru ariri kwira go duka hekeru oi kumya no ri gatia no ri uka ko uori runi igikate iragire egetere aluma kabato ri omuthi twabe tumenye rio tene nigetha hari ya bereri tumia tiriri ai na nima kidi fange wa keri diri tu umenye ni minister wa biashara mundu wa biashara situirio ni planning kwa ndo emo na kita ko karuga ben kuma Bungoma ruta biashara Bungoma mukoyo ala uri thimu rajira tiriri karuga ben no adeiria muno turindamenya nindeka projection yakwa ngika planning ya biashara yakwa ri ndina idea ule maguta makaima mweri wa iri koguo kindu kiria njititio muthi ngare mweri wa iri ri ni ndirahota kugigithia ginya customers ciakwa ciko cimenyereire karuga ben ni mundu wa biashara na ndari ministeri ya biashara oyo kuona o igikoni minister wa thacigana utararora ciana ciake cibicita kwa andu a biashara ngamahariria nigetha mamenye uria gwika atia guguikara kwi mutumia uria gwika wetagwo nyoka biwa kuria nyama kima nyama na kiranjirire mibango yake yothe akigira indo China niramenya haha uguo kabambi agire riu haha uguo tondu gwikinya hari uguo ri kuringana haria araiguire maguta ma guthie ri akorwe bangite ndigatirire ndiritu na mundu tojenga he maundu maria tungiteithia tungicenjia he maundu maria tutangicenjia ningiurira ku focus muno na maundu maria ngicenjia mama industrial park mama gutigirira mwako mugithira ntoleka ndo milioni imwe mataima na wira tia ngiri magana matatu toleka hari ajeje mwako mugithira andu maikia bia moko mwako mugithira murimi ukinya mukarira arima nikathoreka meaning muturire-ini wake mwako mugithira nitugirira export itu umuthi uyu yaguire yuka 10% ya GDP ndimicokie 30% hari ari nigetha bia ici tuguthirukania bia muko wa Njenga na muko wa Nderi na muko wa Kuria cirukani gugu tuhote kuona nginya bia tutarari nayo githomokira wathomire giguteithĩtie wĩra ũcio waheirwo well guthire wĩra mũndũ heagwo by mistake kuna maũndũ mothe ri mũndũ ndĩgĩthomeire nĩkĩo gatũma tũkũria ũguo twĩna Njenga gũtwara harĩ ciũria rĩ harĩa andũ mona tweta president rĩu matinda magĩtwandĩkĩra reke tũkwĩre nĩguo kinyie tweta deputy president tukandikirwo tweta ndinde ha tukandikirwo riu ndomothe andu maratwira atiriri tondu mwagire ni mwandikana mawira 47% ri riu andu ni marenda umahe mawira riu maroria atiriri kiuria tuli twamukite kuma na twina Njenga mundu ngira kwandikwo thirikari-ini ri mwekuyu no andikana well uriko wera barikana ni Public Service Commission niguo hote gucokia wega ri na ciuri igiri ithatu haha nguthomera ri tareke wange ciambe tuhe matumo ma mohoro tucokererie ngeciaga no guhonokia tucoke kaitha tari kunene ageci etayari muno gutuhe matumo ma mohoro tucokererie na tabarira ya kidedebe ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ andu aingi muno matwandĩkĩire matongoretio no apa ni akugeithia muno ageithio ni riri ni muturi wa matunda wa matunda kuma kuria kwanyu wagi asanti ngatho nyingi muno Martin Camp David akauga hi Mike geithia muhesh muno murie uhoro wa meat export thoko ciguthie atia alauga we as Kenyan SME we also want to export meat to other countries. What is the government's plan to help us actualize this dream? Uciogenake ni mundu roria odo wa kindu gigwitwo alauga we are in Eldoret watching uria muheshimiwa niki kiratuma agikuyu magavutwo na replacement ya andu angi na walituambia hii serikali ni yetu ni MC Majipia wa kuria Eldoret ni kiuria kirorio muno ona kuria SMS-ini na kuria Twitter ni drona ni maroria kiuria kiu muno jabaira kiuma kia mbere tau no igua ona riu no twandandure kwina gacira kari kuo kuria airport no ririkane
wetwika nä minister må ru naguo må rukamene wa hanyuka wa transport no horo wigie thitima nä gwa Chelsea nä gå twä ra rä u wetwika hä må ndå raingatwo nä må gä kå yå wa kuma kå kä rä nyaga haya tå kä rwo hä KPCU wä KPCU wetwika hä nä kwaingatwanga må ndå anga wa må kå rwa-inä gwaka gå ciai kwarehwo moka rä u gå kå rio atä rä rä kårä rä kårä njengarä kårä kwä na andå marĩithagia kahũa marä ma kahũa ka rä u gä goka rä u kiuma kä a mbere atä hä gå koneka tagä kå ta maraingatwo horo ingä thå itangå cianga nä araingatirwo nä å ndå wa mbara cia maä kwä na korokoro nyingä kä rwo hä nä gå kora rä ngä kuria rä haha no hä PS å rä a menake rä nä marathänania rä u kwä na korokoro nyingä iria cia haha no rä u kä a må ico gä kerwo no ugaga no kwandikwo gä kå yå-inä tondå woka andå megåtinda na andå athomu tawe matåikagä ria na njenga we nä å ragiria twandäkwo rä u rä kä rä haha no ugaga atä rä rä nä ng'ania kwandäkwo ti ng'ania kwandäkwo haha mwakiugire tondå thirikari nä yanyu wa mbere kendä mongerere example ingä ya må ndå kå butwo å ngä agekerwo he må ndå å rabutirwo kona areherio kå rä a Kengen aretwo Serem kurekerwo må gä kå yå ndarikana aretwo na kwao noguo maraiga å guo maraiga ä karä andå itå mararutwo magekerwo gä kå yå koguo maå ndå mao ngä marora selectively rä rä ta kå rä å guo tårä thä-inä nä guo ndakwä ra atä rä kataba tå thiä kå rä a airport rä thitima nä ciårire na ciå ra Kenya yothe airport ng'ima ya kä mataifa rä gũtirĩ ka backup ka mũndũ gũtirĩ ka generator ka mũndũ ndege ũguo akũrandi rĩ kwa mũtino mũndũ kana accident rĩ mũgũkũ uma ndege-inĩ yaku gatiga no mũndũ ũcio tondũ nĩ mũndũ witũ wa Kĩrĩnyaga rĩu he maũndũ mangĩ nĩ kũrĩ gĩkuũ na kũrĩ toro na ũcio mũtino ndũthiaga toro ũthiaga gĩkuũ koguo he maũndũ mangĩ andũ mangĩhota kwaria ũguo andũ mabutwo no nĩ tũhoro ũcio wa airport ndasapotire mũrũkamani igana kwa igana ndihũrire tondũ niĩ ndĩ mũhũthĩri kuma haha ndathiĩ Mombatha na igũrũ ũcio ndĩraraunji industrial park ndathiĩ airport ũmũthĩ ingĩthiĩ airport ĩyo ndĩrĩga-inĩ atĩ gũtirĩ nginya ka generator na gũtirĩ na ka backup tigana mũndũ witũ ndakae kũhutio koguo wĩtĩkĩtie gĩko kĩa kĩarĩ 200 na rĩu by the way airport nĩ anjĩtie kwagĩra kiasi tũhe kũndũ kũngĩ atĩ ndagĩtarĩ athĩnjane ũru akĩrwo harĩa haitũ harĩa gwĩtwo Caka rũciũ nĩ mũtumia aku agathĩnja ũru ũkiuga no hau hanyu Caka koguo andũ matikae kũrehe ciaca maũndũ-inĩ mangĩ tafadhali kwĩ maũndũ kũrĩ hĩndĩ itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka wa kerĩ katiba ĩrĩa twĩ nayo yaheire ĩhete kĩrĩa twĩtaga independent institution hinya wa kwandĩkana na ĩgacoka ĩkarehe mawatho ma kuga wĩra wothe wĩkio ngathĩti-inĩ public service kana okorwo nĩ board ya parastatal okorwo nĩ wĩra wa parastatal andũ mathũrimwo andũ mathiĩ competitively nĩgetha mũndũ atanaheo wĩra na nyamũ ĩkĩragwo ngathĩti-inĩ na ngathĩti ĩyo yendagio Kenya yothe mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩa akandĩkwo rĩu arĩa tũngĩkiuga rĩ nĩ mawĩra maya magwĩka atĩa magũthukanio ta mawĩra ma bondi mau ma director na mau mothe rĩ twatigĩire andũ igana erĩ tũgĩtigĩra mũnene wa bũrũri tondũ nĩoĩ mathirĩ make magĩciaca arĩa mekĩte atĩa makinyĩte president na ndagĩkorwo gwe ika makorwo nau na deputy wake tukĩmera ithuĩ niĩ ta gwakwa niĩ ngĩmera ũrĩa mũkuona agĩrĩire ũrĩa mwathurĩra wĩra wakwa no gwĩka atĩa no gũcaina ndĩrĩcainaga tondũ nĩ mũĩ wariĩ no ceke ũriku wandandũku wa andũ arĩa mothe magĩtũteithĩrĩrie kuona thirikari ĩyo gũtirĩ mũndũ angĩthiĩ one na andĩkwo kũ mbunge kwandĩkwo mau ma director well no nao matikia atĩ nĩ makĩoĩ maũndũ mothe na ngwĩciria ngota mũno wa gũkũ gwitũ deputy president nĩ twamwĩri tũkĩmũrathimĩra tũkĩmera majority leader tondũ nĩ ithuĩ tũtikũhota gũthiĩ hau ũguo rĩ majority leader ta Kimani Ichung'wa maikaraga thĩ na deputy president nĩgetha mahota gũtara president 1 2 3 tondũ andũ othe rĩ matingĩiganĩra kĩ
thini wa methe yo kana kiratua kiratua maundu mau mothe no na tukaiganira tuli bata no ira wiki atia oruto urehere muceke no ekuruta nake urehere mutungu urehere mukuhe urehere munaihu ukurikana uria ekuiguithia uria ekuiguithia oga batali marturere tumera gondo umwe batali muturere mundu compliant na ki na vision ya thirikari ya Kenya Kwanza na mundu tiketi na bottom up nigetha ngithi kumwira Kenya mukari ya ngona gathie kama siri ga gukomborithia ri nigetha komborithia maasura ri ndakai kuona tari uri mukana tari wana fatali mundu compliant na maundu mau koguo na njira akuhi mara ma parastato mara ma thirikari either public service commission kana body maundu ma mangi maguthukia hero le toke okeire nigetha meke atia matunengere andu koza ndaiganira kejuge ndaiganira kwa ihinda ciuria cigarona jack no tuthiete wega ha ni mundu uroria hi Kirirembe. The CS sounds like he's only interested in big businesses. Where is Mama Mboga, mtu wa boda boda and beba Chris Kanyari kumanya daro kule Tumaini? Mundu wa boda boda, mundu wa Mama Mboga na nikiro ni nite Kenya mwaka gwitu Hustler Fund jegara adu maona atali theru Mama Mboga ucio na boda boda ucio ri adu milioni 20 emakobete Kenya mko milioni 20 marathi mahora nitie bia mahora nitie mudoro na toigeneke mudu koretwa kire horia kwagereire riu turakitire ginya up to 20,000 50,000 mwanyi tanage kudu mukayo up to 1 million ukurige ndore murari ha raisi kangano raisi ukweli taru twajetie mathoko thoko ya kula gwito Makongeni na nagwela kule mutumia ta wa moyo muri wa kule Makongeni mhesimu ali singana ya thira manyitana ama macokaniriria nela maheo bia ciake ciake kudi ntere mubuga wa ruiru muta okingara oya andu agithura inao ama cokaniriria nigetha maheo ta kwa bia icio nyingi no ni horo tuna waziri wa biashara ici nini cia SME etago Cherugui ni wira turatirika muno ti atiri ari horo wa biashara ya nene ni tondu maundu ma gukomba na Hustler Fund ethino wa wizara ya muno gwito Cherugui na ni araruta wira mwega muno ena kio muno no horo uyu na tuguthiruka kundu guothe mundu wa nduthi nyamba thia gugu ni mondi kwa mobata tuna president okiguruguri horo wa nduthi cia thitima to nduthi cia thitima turaruguragia thina uria munene muno twina guothe no wa sector ya nduthi ni andu metago road sharks macairoko nduthi mundu agura nduthi yake igana ria 90 kana magana meri no kurikia kuria yakinya magana matano hau kurika na interest iria iguru muno ako ni nawe turathi feki tukaheo interest ya 10% 15% mundu uyu akathi akaheo besa 60% per month kana around 2% per day na hapo tunasema hakuna haki niki turathire turanyitana na nginya na feki ya KCB nduthi ciroka mundu alithiaga atwambiri horo cio kule Mombasa na riu nitwere wika scale up ukoya nduthi njeru tena deposit tukakoherwo ni wa miaka igana 3 ne umambia cigana tika horo wa biashara wa mbere ciringi magana maigana o muthenya less than 199 takirato kia bata 199 hali miaka 3 mundu ucio ri na by the way tukanyitana ndo metagwo Safaricom andu wa Mpesa wewe oigane ngura nduthie no ri Mpesa yakuka programu ona witoro ugakora magana meri mekiria atia ni mahio ma mama iria cia ciana tokere to te cia ciana kaidosia na zile ndoke irondo holozi wado kuria ino na ando tumene ando alehi muno niru mari mama joherera githi iguru muno bia cia kuria cigithi iguru muno deposit udale kinyiria nenga turanyitha ni tuna president ngira kimatanga ari mwesh no nyamuyo reketi othe ri ni ciringi let me tell you one kidu magana meri matodi na tikitu waruta na ni miaka 3 ugathukuma nginya karikia miaka 3 nduthi ituike yaku kuni kaundu kare kare ndanywa irahuthira sora kana irahuthira battery cia thitima utwala guthondeka station nyingi muno gathie charging kire so cia gucenjania tondu ni gwa gucenjira muciiri mutungi wa gas na turata atiriri mundu uyu uri ahudire athite kilomita 78 niguo tona average mathiaga ri arihuthagira magana mangi meri ma todi
guthi gucenjania tu riu ena meri make ena meri ma nduthi atai na deposit agacoka agathii muthenya mwega akahuthira betri ya magana meri ma 20 magana mana tiri maguta anyuire gutire maintenance gutiatire thukire gutire garage gutire nothing insurance ya gugu isitoshe iroka na NHIF automatic haribisho lako na magana meri ena insurance ya nduthi na hena ginya yake NHIF yake na ni NHIF ile turarehere ta social health insurance itarabagua mundu ginya ruo rwa nduthi nyamu ile matindika muno waigwa maharambe mandu nduthi ni cuma plate tondu NHIF ile thaici plate likoragwo i covered ilo turarehe ile social health insurance ginya plate ya agera accident ni athi guthondeko koguo it is not true atatutira horo mundu wa boda boda twamuhonokia kuma gwikinya ngigikiri igitagwo loan shakiri ahote kureha magana make meri atai na deposit ugathi ukairo kana nduthi yaku ri mundu utia muhonokia tomweria maguta maya maigu makeicire ri aje thukumire magana make ona ngithukuma manana wake ni kwario kabuni tiga mabathare turathi country mundu wagurire tauni wagure theka turathi country wide kuringana kwa turekera nyamu ciake cia charging turathi country wide mundu ta nderi tukana njenga no ige biashara yo ni uga niki uga gwaku tikumuria ukamachajira ukamakuraniri ni turathi tukirutaga andu Kenya yothe nigetha mote there is an opportunity. There is an opportunity mundu mothe twacenjia maundu mau twaguteithia maguteithia mundu munini hende tungi wa hau uguthi kuona kamwe ka gwika atia no kwina ngiriri acio kugwetaga machaki macio ri kuri mareterera mundu wa nduthi ri akariha agokamekuwa acio me musita koi my friend acio me muci no ni kwina acio nio matumaga njage gukoma agemetago watu ndio kwa biashara ya andu njona kama gulo gutwa nyama gukuthi kuya nyama ya muduri atikaria kuriha meri iri wakeru menye nduthi no ri andu memenyerete guthi gutunya anake itu nduthi aisia nduthi rugeria tugathi haria control room tugaeka kap kahorio ukimwigirire kiandi ciuria nĩ nyingĩ mũno na o tũgĩthiaga. Is the CS aware that EPZ zone at the river is completely on its knees? Far from it. EPZ unahita iguru muno. By the way, demand ya spaces ya sheds ya kugugu andu ikinehidi panathi kugugu nehidi musaina wothe musaina mena problem na mo America na mwenye America ni tokota ku access to ya America duty free utaina duty na utaina na kedo to quota ni maraini unadi dihomukaga ni andu ale mukaga gwakwa makenda space ya kuingira EPZ on its knees ramya kugatia tokoro ndio ni kugatia ugotondo far from it ni rutu iguru muno na nginya ona ni ku after one week ole gatheti ni turekera tenda tuongerere shedi cia andu angi macikwandika andu angi ngiri magana meri ngiri magana matatu na gutirizio yakwa ona imwe kakua moko-ini makwa. Koguo nä å rera andå atä institutions ici ciothe na maå ndå maya mothe å ranjä rä ria nä maå ndå megå thiä sustainable nä maå ndå må thä na rå cio må thenya å cio å ngä na koragetha manjenga tågakä ta na moko tågakä ta tondå njå mathaa maitå mathiä te gå thiä rä må no nä hau ndä ho nä hau bipartisan nä ndä minister wa biashara ndä hau må no ndä hau tondå wa rä rä ndiragiruka nä njä ra ya andå gå conya nä nusu mukate hapana kaithuä tå rä a kä gu tå rahero nusu mukate nä gå tigä ra ndä support tondå wa rä rä nä minister wa biashara he må thenya å ngä rä na andå a kuma America mweri wa tatu mweri 29 no ngwe muthenya ndi kuria tukigura Kenya is safe ni ndi maandamano mareko na ukubara uguo muthenya ugito na nyang nyong na to live on TV tukuma London tugisaina ndi nene muno TV ya emwe ya ifurini ri igituka ba live na kurira tureire ri yona ni half itakwatia split screen muno mwene tu London tukeria githungu na nyongo uria gwe Kenya gwe kwa muno yogene ni maandamano muthenya ogirare andu akuma Indonesia na Saudi muthenya umwe na ndio niki mataima goreri na kaundu no maranda manaka ole wete matakugo ore Kenya ijega riwe economy alio ni okugiria andu ameke atiri matihoragire after 2 years double are 1 million jobs ri na kyo taigire nya le gore cia
ona hili ya second wa godwari ni akinya handu akero ni kaida kunywa cai tea time mushika bei go atia ya bei igodi likia bei igodi nyabe likirute wira na alifu kaburi kabe kate kai kula kule wakeri katiba itu yugete every 10 years no kinya mihaka ya delimitation ya mihaka igayanio ya constituency ya county ni tuweza kidu ta one man one vote one shilling nyamujo shikeke kate anu manyitanire good okeraga ku ni gucina bururi by the way ku ni gucina bururi toro taru horo wa mihaka to ati no azimio na Kenya Kwanza even within Kenya Kwanza haya no mtu na uthirikari maiga to heo kuligana na kilomita na hizo tukaingia to heo na uinge wa andu kogu mukauru kunikaenda kugena ukakuna thayo wa kiburi wi iguru muno no ndi mundu mwedi bururi wa Kenya ndi mundu wa bururi ri andu marugaga ubutwo wera Ngama igwete. Kemera ateto na marakwirorera. Well, ni igwete reto icio. Kemera atiriri. Ha ona hada dikiro no wakiwe. Nega menya hali agavutero. Wale ho no wale dio no wale dio wavutu ore kagate. Dio dio wera ni muige todo no kakeje giya kwale kule gutega todo. No atiriri. Todo ri dio giya de kule. Wako vutu aruza naku. Mwenye ndikire leho. Ora no ne oiru kajuge saitani do toshi dikole toko saitani wake theba kigirani ti wala kute mahira makola matogo kinya beruta wira wako ya dowira wa industrial park wa kira kanya muko wa tuke export situ shira situ chere mahigaini alo itomatike gutiro magana matatu cena tigathi girimo waja ucio ni tuna emergency ikirite mulimo wa mukingo ya horo wa mawira na mundu wothe urate time na matamake horo wa kufutana na kwandikano ayo ne sirio muthi ura tukota kunira thina uyu bururi hari aro marauga atire njo tukitire ni uri anga mugure economic zone ne kure mugure mvatia ga kokorera ando kura Naivasha kure na ndo cio ni riri ndo aria mari akure ga Kidonga ngana na mohotatu imarori atire niki arimi matare wa mi yote kwena mugunda one guthie bilioni 9 well no message twatumiro ndui kana makate well kure Naivasha twina investor umete theni wa fagita wa Africa Exim Bank kuma kule ugu na tuthi tukana andu aria no me already tuna ikagirie mwe matwete tuna already tuna special economic zone kwa Naivasha kogo ti horo mugeni kira turekire no kugatiriri investor maloka na bia nyingi mara yone monire tugithi gusaina nda saina investment ya billion magana mana matwete $3 billion wanangana mana ma 50 waragia horo wa dollars billion dollars ntoguru na me uchu kugira kwa guthi ugera icio ugu na ngio turathire turagura mugunda hau Kidongo turongerera gika 5,000 na 3,000 cia kuhe andu a community nigetha investor agioka na bilioni ciake ri akore twina ki twina mugunda ndero turekiria hau tukirikia umwe wa mohoro maria tukorwo tukihe andu tukionia andu thaa ithatu wa ngeci agioka ni kwiruta muoyo kurathie na mbere muno na muno kundu gugwitwo Kirinyaga andu ni magite mwihoko kiugo giaku kia mwihoko andu matiga kwe ngoro jenga andu itu matiga kwe ngoro mauru mo tuta Kirinyaga teyo special economic zone atulaka hale sagana ikwandika ciana cia andu Kirinyaga ciana ngiri 30 andu matikae gukua ngoro ni kwina mwihoko na githuki giki ni guthunduka very soon fatani tha ici twambe to focus na maundu maria magutuma ciana ici cione wira tige gukua ngoro bururi wothe tunyitane turekerie hinya witu meciria maitu tige bara taina kigunia taina kiprojo maundu maingi tuhote twara hinya witu wothe gukiria bururi gukiria uchumia bururi tondu maundu maria tureka umuthi matire meko miaka 30 miaka 50 actually tutireka maundu mayo kutwageria ku compress miaka 50 yoke mwaka umwe miaka iri ni horo uratuma tuginya tuna wire kahinda karito muno na tani thie ngunda ima buru waja ngoka gukathie kaunti na kaunti ginya mukigu waja jagiria guo ginya airport tundu ni wira murito muno turaruta wa gukiria bururi ona gutina kahinda ga gute ari tumatiga kwe ngoro ari tumagera mwihoko nyumba itu tunyitane na maundu maya rucio ndio gukira umuthi. Asante. Nitugo gwita ringi. Andu no nginagia warikia kuruguria maundu maya mothe no turioka riu ringi tuguka thiini wa imwe hari uruguritie. Niguo. Twikira hau thiini. Asante sana. Asante sana. Na nega tucokeria kana urenda kurugama gite gia president.
miaka 14 Asanti ngatho Rucio tugakorwo haha thiini wa tabarira itu ya kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 tugakorwo na Professor Peter Kagwanja na ndagitari Stephen Gashie tukirora horo ingi maya ni mamwe mara tugakorwo tugithathaura uguo oiga kwa tugakoiga metha-ini na twacokia ngatho na hena Benjamin Wangari njira ati ndimweta radio utuku tunyihia hwae koguo ndigukabanga kabisa. Asanti nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe itanahota kũria ciũria cianyu. Nĩ ndona CPA Kavamiano, nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Jojen anjĩra mũthuri ũcio please mũnengere namba yakwa Agaciru auga ũgeithĩke mũno. Nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno a mũndũ ũgwĩtwo Jagon akagira nange aingĩ. Asanti sana nĩ ngatho nyingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Pimo Shedo Sarafina Kenya Jua. Asanti sana na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kevicho na mũthuri ũgwĩtwo Dr. Reverend David Njoroge Evans. Asanti sana nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrarie thayũ rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.